Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Kuria gategi gaka ndũnanjĩra ke mwena we. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ twacokera repeat na ndona tarĩ o ĩrĩa tũrarĩ nayo ira, no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ikũbangwo ũrĩa tũthomete ũhoro wa Danieli, ũrĩa tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio, na ũrĩa tũthomete ũhoro wa Ethiteri na andũ arĩa angĩ, na ngetĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Ĩrĩcokagĩrwo na mũbango. Twacokera Danieli ĩgacokerwo ĩgathira, twacokera kũguũrĩrio na ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa kũguũrĩrio 19. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu nĩ ndagũtĩa na ndakũgoca na ndakwambararia mũno. Ũthingu na ũtheru nĩ waku na nĩcio wĩgocithagia nacio. Ndahoya ũndongorie, ndahoya ũtherie kĩgongona gĩkĩ, ndahoya ũrekererie hinya na roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ndakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, wĩgocithie naguo. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩyonanie naguo. Wĩra ũyũ nĩ waku, tũhotithie kũũruta arĩ we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha na mbarare mũno. Rĩu kũrĩ mũthenya, rĩu kũrĩ ũtukũ, mahinda mothe, kwĩ heho, kwĩ mbura, kũrĩ ũrugarĩ, Ngai witũ nĩ ambarare. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, hinya wa Ngai witũ rekei ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Niĩ nĩ ndatinda o wega kũrĩa ndatinda, na no ndagĩtinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda ngĩciria ũhoro wa Ngai witũ, wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũra. Nĩ harĩ ũndũ ndĩciririe, ndona gũtirĩ ũndũ ũrageria thĩinĩ wa thĩ ĩno kũrũo naguo ta kiugo kĩa Ngai. Nginya onawe we mwenyewe mahinda ma kũhoya makoragwo arĩ kũgiginyana. Mahinda ma gũthoma kiugo kĩa Ngai makoragwo arĩ mbara. Ona mahinda ma kuga Jesu nĩ Mwathani makoragwo arĩ ũtorania mũnene. Rĩera na thĩ na ndamathia nĩ ciĩhĩtĩte ciagithie andũ wendo wa kiugo kĩa Ngai tũrĩ mũhuro wa riũa. Na gũtirĩ mĩnoga ĩkuo mĩingĩ ĩrekereirio thĩ ĩno ya Ngai ta ya andũ arĩa marathaitha Ngai na ma na roho. Nĩ marahũrwo na mĩnoga mĩingĩ mũno, makahũrwo na maroho moru mũno mogũta, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno. Na rĩrĩa ngũthaithaga Ngai ndĩ kũrĩa thĩinĩ wa kanitha witũ wa Njathai-inĩ, tondũ ndaikara kuo mũno, nĩ ngũiguaga nĩ tũrabatara, na nĩ ndanamũhutĩria ngamwĩra roho wa ũgũta nĩ caitani wĩrehage ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Nĩ tũrabatara gwĩtigithũkania na roho wa ũgũta kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ kũrekereirio maroho ma kũgũtara mũno, na nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ. Na nĩguo ũndũ ũmwe wa marĩa andũ maragiginyanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu andũ aingĩ aitũ me mawĩra-inĩ, no tondũ nĩ moĩ nĩ mbara kũrĩ, mũndũ agiginyanaga na thimũ yake e wabici o akĩrutaga wĩra. Ũrĩa ũngĩ nake agiginyanaga na kompiuta yake o akĩrutaga wĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ihinda rĩa kũgiginyana. No twage kũrũa na maũndũ mangĩ, no rekei tũrũe na ndamathia ya ũgũta mwena-inĩ wa wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga mawĩra moru mũno ma gũikara makĩohaga andũ a Ngai na kũmahũra na matũhũhũ, na makoneka ũguo nĩguo mareka, na roho mũtheru wa Ngai akaguũria nĩgetha hihi we ndũkagacĩre na ndũkoimĩre. Roho wa ũgũta ũkarekererio kuma kusimu, caitani akerehe nĩgetha ndũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ndũkamenye ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. No nĩ ngũkwĩra na nĩ ngũkũringĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ĩno mbara nĩ tũkũmĩrũa. Thiri ciothe cia ũthamaki wa Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũtũguũrĩria, ona mũrũĩre wa mbara Ngai ũyũ nĩ egũtuonia. Ndiroriga nĩ tũĩ, na ndũkanatue nĩ ũyũ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona mahoya ma mathaa ma mahoya magĩkunderio, tondũ caitani nĩ ehĩtĩte. Nawe no nginya ũrũgame wega na wĩhĩte na ũtue matua, na ti kwĩhĩta kũrĩa nĩ ndĩmũruta ũhoro wa mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa ingĩ nĩ moĩ mwĩhĩtwa wa Jefitha. No mwĩhĩtwa wĩkuo wa ma na roho, no ti mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtagwo wa andũ a itherũ, ũkaigua mũndũ ũmwaragia nake agĩkwĩra maya Ngai, maya Ngai niĩ, maya Ngai. Rĩu nĩ itherũ na nĩ ithako. Na nĩ kũrĩ andũ mendete kwĩhĩta mũno na kũgweta rĩtwa rĩu maya Ngai, maya Ngai. Na ũngĩona mũndũ mwĩnake nĩ ehĩta maita merĩ matatũ, mũkanie na ũmũrute ũhoro wa kwaga kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Musa erirwo rĩtwa rĩrĩ to gũtirĩ Ngai ũngĩ ta niĩ, rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũngĩ na itherũ, na rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ. Ũguo nĩ ũkoraga nĩ tũrabatara kũgĩa na mwĩhĩtwa ũrĩa guo. Ndoiga atĩrĩ oma oma. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Jesu Kristo. Ti nginya thĩ na igũrũ igathira, gũtirĩ mũndũ ũgacoka kwambata na mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndoiga atĩrĩ oma oma. Ndigũcenjia meciria makwa na ndikũgarũrũka. Ũcio ũkoragwo arĩ mwĩhĩtwa. Naguo mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtĩire wĩra-inĩ wa Ngai, atĩ ndigũcoka na thutha, ndikũgarũrũka, wĩkuo thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Nĩ mwĩhĩtwa ũkoragwo wĩ wa kuonania ũrĩa ũtuĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na mwĩhĩtwa nĩ wĩhĩtagwo na ciĩko. Ciĩko nĩ itũmaga mwĩhĩtwa waku wonekane na wanĩrĩre mũno. Na reke ngwĩre, Caitani nĩ atiganaga nawe nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa, mwĩhĩtwa wa gũtĩithia Ngai. Caitani nĩ atiganaga nawe nĩ tondũ wa matua marĩa we ũtuĩte. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ta rĩu ta wĩcirie ũhoro wa mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtirwo mbere ya Nebukadinezaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego, atĩ mũthamaki witũ, matua marĩa tũtuĩte nĩ marũmu, wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo nĩ mũingĩ, nĩ tũiganĩrĩte Ngai-inĩ witũ. Nĩ gũkũgwetera ndĩrakũgwetera tũrĩ ũrutani-inĩ. Ndũgathiĩ gwetha maũndũ macio atĩ maandĩko-inĩ mekuga atĩ maandĩko moigĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiganĩrĩte Ngai-inĩ witũ. Ithuĩ ona no tũrute mĩĩrĩ ĩno ĩcinwo nĩ mwaki ũyũ waku, no tũtikainamĩrĩre Ngai yaku. Na harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩra wa Ngai witũ, onaga gũtũhonokia ihinda-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtikũinamĩrĩra Ngai yaku, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Gũkamenyeka mũndũ ũcio nĩ atuĩte mĩhĩtwa, nĩ arĩte mwĩhĩtwa mũrũmu mũno, nĩ atuĩte matua mega mũno na marũmu. Ũguo na ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mwĩhĩtwa wĩra-inĩ wa Ngai, na mwĩhĩtwa mũrũmu no ti mwĩhĩtwa wa itherũ. Nĩ tũkũgĩa na matua marĩa tũtuĩte andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, na nĩ matua mega na marũmu mena ruo maretigĩrwo nginya nĩ kĩrĩndĩ. Na matua nĩ maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Caitani nĩ ehĩtĩte. Caitani nĩ ehĩtĩte. Na hatirĩ ũndũ ta nganja, Caitani nĩ ehĩtĩte. Na maũndũ marĩa ararehe nĩ maũndũ manyinyi mũno ma kũhĩtithia andũ a Ngai. Nawe tua matua. Wendo wa wĩra wa Ngai nĩ wagithĩtio andũ aingĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore na ũnyite haha mũno, andũ aingĩ ona nĩ marigithĩtio Ũhoro-inĩ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Andũ aingĩ ona nĩ marigithĩtio ũhoro wa mahoya. Andũ aingĩ ona nĩ marigithĩtio maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma mũndũ agĩe ngwatanĩro njega na Ngai, marĩa mangĩtũma mũndũ akuhĩrĩrie Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ wega o mũndũ agĩe na matua mega na marũmu ma kwenda Ngai. Na kwenda Ngai kũrĩ hinya wakuo. Bwana asifiwe sana. Tũrambĩrĩirie ira thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 na tũrahingũrĩrwo nĩ kamũrango, nĩ mũrango nĩ laini ya 16 na tũreciria ũhoro wa nguo ya Jesu Kristo na kĩro gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Nguo ĩno yaku nĩ yandĩkĩtwo ũhonokio. Nguo ĩno yaku nĩ yonanagia gũtua matua. Mwĩrĩ ũyũ waku nĩ ũronania gwathĩkĩra mũthamaki wa thamaki ũyũ ũroka andĩkĩtwo rĩtwa rĩake kĩero-inĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũhũrire thimũ anjĩra anathoma no ndarĩ athoma hau, atĩ ndarĩ aigua hau. Na nĩ wega tondũ nĩ ngenaga nĩ andũ aitũ tondũ nĩ maragia ũrĩa kũrĩ. Niĩ ona tondũ ndanathoma ndĩratindire ngegete, ndĩreciragia nĩ Bibilia yaku. Ndakĩmwĩra atige kũmaka, nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, ona ithuĩ tũtithomete kũndũ guothe, no nĩ tũgũthiĩ tũgĩkĩmenyaga kũndũ kũgeni. Ndĩramakire mũno aiguĩte Jesu Kristo aroka. Bwana asifiwe sana. Andĩkĩtwo kĩero-inĩ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Na aragĩa na ũtaũku wa athani a thĩ arĩa tũrambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wao. Na nĩ ngenaga mũno mũndũ akĩnjĩra niĩ handũ hau ndiroĩ, kana handũ hau nĩ ndĩroĩ, no nĩ ngĩire na revelation ĩngĩ nditũ mũno, ngĩire na revelation ĩno na ĩno na ĩno na ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa nguo yaku mĩmenyerere nĩyo ũhonokio, nĩgetha mwĩrĩ waku wandĩkĩke wega na ũthomeke wega, wamũre na ũtue hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩkũranĩte. Gwĩkũrana nĩ atĩa? Gwĩkũrana nĩ atĩa? Nĩ ngwĩciragia kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekire mũno na ngĩthekio nĩ mũhunjia ũcio nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa arĩ nayo. Niĩ harĩ ũrĩa ndataũkirwo, we harĩ ũrĩa ũgũtaũkwo. Ti kwĩ hĩndĩ kanitha-inĩ erire andũ ake atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na celebration ya andũ arĩa megũthiĩ marathiĩ igũrũ. Atungatĩri Ngai amateithie mũno tondũ Ngai nĩ akoragwo amahete ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na iruga rĩkĩharĩrĩrio rĩa andũ arĩa marathiĩ igũrũ. Na ũhoro ũgĩtanwo. Nĩ rũgano njũĩ na idea ingĩ nĩ ciũkaga we. Bwana asifiwe sana. Na andũ magĩtũngana mũno, magĩ celebrate mũthenya wa gũthiĩ igũrũ, na akĩmera andũ nĩ makoiganagĩra ũhoro mũthenya ũcio, na kanitha gũgĩkwo na gũkĩihũrwo mũno. Na akĩmera rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũnene-ĩ, tũkwambĩrĩria na kũrĩa. Na andũ makĩrĩa, andũ makĩrĩa, na nĩ ahonoku biũ, mokĩte biũ meharĩirie ma celebrate ũhoro wa gũthiĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hei, makĩingĩra kĩhunjio-inĩ, makĩingĩra wĩra-inĩ. Andũ acio othe nĩ mokĩte gũ celebrate ũhoro wa gũthiĩ igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũhunjia wakwa, mũrata wakwa, akĩambĩrĩria kĩhunjio. Akĩra Mwathani Jehova, ũmũthĩ nĩguo tuoka gũ celebrate mũthenya wa mũico thĩ. Akĩona mũndũ ambia kũhingũria ritho ũmwe ũmwe. Na rĩu ithuĩ rũgendo rũrũ nĩ rũtũhũthĩire mũno tondũ tũrĩ ahũnu, twamba kũrĩa Mwathani, to gwaku nĩ kũraihu. Na tondũ nĩ ũranjĩrire ũrĩa ngwĩka Ngai, nĩgetha andũ aya othe moke gwaku ikenero. Ndatigia ndagĩka 5 Jehova, andũ othe mahinge maitho. Akoririe wiki kanitha. Bwana asifiwe sana. Akoririe wiki kanitha. Gũtirĩ mũndũ wĩrende gũthiĩ igũrũ. Ona ũndũ ũrĩa wamũmakirie nĩ nginya mũtumia wake na ciana ciake. Agĩkora nĩ wa igũrũ we wiki. Andũ acio angĩ mokaga gũkũrũthĩrĩria ũgĩthiĩ igũrũ. Amen. Menya we nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu akĩũragia atĩrĩ, na nĩ makĩrĩire irio ciakwa rĩ, magĩthire nacio kũna irio ciuma cia andũ arĩa marathiĩ rũgendo rwa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nginya kana gake ga standard 7 kamwe, mimi daddy sitaenda sai, makiuma magĩthiĩ. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Irio nĩ ũrĩire na nĩ ũiguire wega nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ mũno na mũrũ wa ithe witũ, nĩ celebration ya andũ arĩa marathiĩ igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ngwĩraga menya we nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Mũcere nĩ mathire naguo, cai nĩ mathire naguo, na nduma wa gũthiĩ na kũu mathire. Uma wa mathiĩ igũrũ kwa baba. Na mũhunjia nĩ ekũharĩrĩirie na njĩra nĩ egũthondekete ũrĩa Ngai amuonetie. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona sadaka mũthenya ũcio ndonire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wamenya kĩhunjio ta kĩu kũrĩ ũrĩa andũ makoragwo metereire. Na nĩ ta ũramaka, nĩ ta ũtaramaka, nĩ ta ũretĩkia, nĩ ta ũtaretĩkia. Na tondũ nĩ mwendete bishop wanyu na mũhunjia wanyu, lazima ungeenda. Alafu uone ũrĩa andũ mathiaga, angĩ mathiaga kuona ũrĩa andũ mathiaga igũrũ. Bwana asifiwe sana. Angĩ mathiaga kuona ngari ĩrĩa ĩgĩraga andũ magĩthiĩ igũrũ. Na kwanja hĩndĩ ĩyo mũhunjia akĩhunjia akarikĩra mũno na akarĩra maithori. Aririkana ngari ĩrĩa yakuĩte mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Elisha eroreire nake racirika ũi Ngai ũi ĩ nĩ ndonio ngari ĩrĩa ĩroka nĩ ya kĩroho na ĩroka ngari nene gũkĩra ona ngari thaka na ngari ĩyo ĩgũthiĩ ĩkĩigaga mũndũ thome hake hake kanyũmba karĩa Jesu athiĩte gũtwakĩra akorire ona ageria kũgemia kĩhunjio gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkua nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wakorwo nĩ wĩthagathagĩte gweterera mwathani na gũtua matua ũtuĩte matua wĩ we, tiga kũrora ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ mareka, tiga kũrora ũrĩa andũ mareciria. Nĩkĩo gĩtũmaga wone wĩra ũyũ wĩna mbara ũũ, tondũ ũtiganagio ũgatiganio nginya nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Mũtumia akĩamwĩra we babe, wewe babe uko na mchezo. Unajua mimi najuanga Mungu anakusikianga wewe. Alafu tena uambie watu waende mbinguni na watu wako na watoto wadogo. Wewe utaenda peke yako babe. We nawe no weterere Ngai witũ arogocwo mũno. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ gũtirĩ hĩndĩ makahotwo mbara-inĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ ingĩrirĩria ũgĩe nakĩo ta roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ũhetwo kũmenya kũrĩa kuo ndũngĩhĩngĩka nĩ thĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Menya we nĩwe mwĩte, menya we nĩwe mũthure, menya we nĩwe mwamũre, na mwĩhĩtwa ũrĩa ũkwĩhĩta ti andũ ũrehĩtĩra, nĩwe ũrehĩta, nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai, nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Gĩtagwo word of knowledge. Nyendaga kũmĩ apply kũndũ kũingĩ nĩgetha ũgaikara ũgĩciragia. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũkahota kũrũgama wega. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ona tarĩu ona inyuĩ na nĩguo twĩ ndũgũ nama nama mũngĩigua nĩndetana mũcemanio wa andũ arĩa megũthiĩ igũrũ, ũngĩtiga wabanga bairo ciaku atĩ ndikwenda andũ acio moka magathĩnĩka. Haleluya. Niĩ ndĩkenagĩra nĩ ũhoro ũyũ wa mwathani tondũ ithuĩ tũima nyina njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. He hĩndĩ ĩngĩ ngiraga ngeciria ũhoro wa gatũrũme na Ngai nĩ arekagĩrĩria ũmenyo mũingĩ na ũtaũku mũingĩ na ũũgĩ mũingĩ wa Roho Mũtheru. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndeciririe ũhoro wa kũguũrĩrio 12 ndĩrĩ o nyiki na nĩ ndĩmĩendete mũno, nĩ tũmĩthomete mũno. Ngĩciria atĩrĩrĩ, kana nĩkĩo araika a matu-inĩ maregagĩra igũrũ, tondũ nĩ mamenyire kĩrĩa kĩaharũrũkio gũkũ thĩ matingĩgĩtoria. Tiga Jesu wiki ũngĩtoria ndamathia, ona niĩ ndingĩmũtoria. Bwana asifiwe sana. Tiga Jesu wiki mũrũ wa Ngai, he ndũgecirie we no ũtorie Caitani. Tũtoragia nĩ ũndũ wa gatũrũme, nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ngiuga atĩrĩrĩ, na ngĩtheka mũno ndĩrĩ o nyingĩ. Ngwĩciria nĩkĩo Amikaeli matũraga na kũrĩa. Ũguo ithuĩ tũtirĩ iguoya. Ameni. Ithuĩ twĩ kũrĩa Caitani aharũrũkirio. Twĩ gũkũ thĩ ĩno, gũkũ Caitani aharũrũkirio. Gũkũ thĩ ĩno. Wĩtĩkie wĩ njamba wĩra-inĩ wa Ngai. Na wĩtĩkie nĩ ũrĩ ũhoti nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na nĩkĩo ona maandĩko moigaga ũhoro wa ũbumba na kabakũri ga gacuri kaihũrĩte ũbumba gatukanio na mahoya ma andũ arĩa athingu, igongona rĩtĩkĩrĩke arĩa me gũkũ thĩ, tondũ ndũkeire we nĩwe Caitani aharũrũkirio kĩa gũkorea kũnyarire na ndũramwĩtigĩra. Ta njĩra mũndũ umĩte igũrũ oka na ndũramwĩtigĩra. Korathaka na thakame ĩrĩa twĩtĩkĩtie ũhoro wayo. Korathaka na thakame ĩrĩa ĩthambĩtie na ĩgatheria na ĩrĩa ĩgũthambĩtie na ĩgagũtheria. Weka ũtarĩ njamba, ndũtige gwĩtukania, ndũtige kũmakio nĩ tũmaũndũ tũtũ andũ mareka makĩhũthĩrwo nĩ Caitani. Amen. We nĩwe wĩ kũrĩa Caitani arehirwo. Nake ithe Ngai akĩrekia mũriũ. Jehova Jire agĩtũma mũriũ. Tondũ nĩamenyaga mũriũ nĩ njamba kũrĩ nginya araika arĩa othe marĩ igũrũ. Nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti kũrĩ nginya athuri aya 24 na nginya kũrĩ ciũmbe icio inya i muoyo, na nginya nĩ arĩ hinya kũrĩ nginya araika arĩa marĩ igũrũ arĩa arũi mbara. Na nĩ tũthomete hanini ũhoro wa araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ hinya. Na nĩkĩo kuona Mikaeli arang'ethanĩra na Ndamathia, na nĩyo Caitani na noyo mũcukani. Caitani ena araika ake, nake Mikaeli ena arĩa marutaga wĩra nake. No ũhotani ũgĩũka moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mwena wa Ngai witũ. Nĩkĩo Caitani akĩharũrũkio thĩ na gũkũ tũrĩ. Hallelujah. Nĩ wega ũmenyage ũguo. Wĩtĩkie wĩ njamba ũgĩkararia Ndamathia. No mĩkararagia nĩkĩ? Tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ti coka ciaku, nĩ gĩcoka kĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ hinya wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ũtorania wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkũ rĩ thĩ nĩkuo Caitani arekirio. Na rĩũkaga ta mũrũthi agĩgũcaria, agũtamburange. By the way, he mũndũ ndĩrerire mũthenya wa ira nyonaga Caitani ta athiaga akuĩte thwiti na sweet case. Kaũndũ karĩa wendete mũno na gecama mũno ũrĩa gokaga gũikĩria. Kaũndũ karĩa wĩciragia ta gatangĩgũkinyĩra rĩa gokaga gũikĩria ge gathwiti. Mwĩmenyererei njemo cia mũcukani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Wairimũ akiuga atĩ kana koguo nĩkĩo maandĩko maugaga nĩ tũgatuĩra nginya araika. Ĩĩ nĩ maandĩko ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Tumbũraga ũthamaki-inĩ wa nduma, ndikũmũhitha. Tumbũraga ũthamaki-inĩ wĩna ruo. Hĩ, na wĩra ũyũ tũũrutaga kũndũ gũcagacu. Tũũrutaga kũndũ kũinamanu na ndĩrona handũ hega ha kwĩnyitĩrĩra. No no ũrang'eng'ana no koiga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Na utatoboa na nitatoboa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Utatoboa na nitatoboa. Bwana asifiwe sana. Ndona Roberto oiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũkanyumbũra ona niĩ nĩngamumbũra mbere ya baba ũrĩa ũrĩ igũrũ. Yes, kumbũrĩra Jesu gũkũ tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kĩama na gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ ũhoti mũnene wĩna hinya mũingĩ. Ũguo ndũkaneire ũthamaki-inĩ wa Ngai, menya wĩ mũndũ wa bata. Ndũkaneire kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩkĩo ngoragwo na confidence atĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ndikoragwo na nganja na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndiethagĩrĩra Ngai. Ti Ngai wa gwetherera, nĩ Ngai wĩho. Ngai rathima andũ aya. Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ na me thĩinĩ o marĩa Ngai egũthiĩ agĩtũhotithagia nĩgetha ũmenye wĩ mũndũ mwega, na ndũkae kwĩira, na ndũkae kwĩnyarara, na ndũkae kwĩhũthia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ngũrie kĩũria kĩhũthũ na no kĩreme gũcokeka, no gĩcokeke. We wĩiraga nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũmaga wone anga tata rĩu, anga tiguo, anga no hote, anga ndingĩhota? We wĩiraga nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũrehage thĩ mũno? Ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũiguaga na ũndũ ũcio nĩ ũndehage thĩ mũno? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngwenda kuona anja cianyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ici ciothe ciũria no tũgũcokia. Haleluya. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ũkũgĩtĩire hinya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ũgĩgũcokia thĩ? Ũhonokio-inĩ, wĩra-inĩ wa Ngai. Ta reke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũmenyete roho wa nganja nĩ ũrekereirio kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko moigaga, he who is in me is greater than he who is in the world. Haya, ndirĩ ndataũkwo ũguo. Amen. Ngai akũrathime. Wanjahe witũ. Ngai witũ amũrathime. Ĩnũĩ we wĩna hinya tondũ we nĩwe wathaga ndaimono. Do you know that? Kũrathaka na kwĩra ndaimono cia mĩrimũ ithiĩ na igathiĩ. You have power and authority. Kotakĩrĩ mũndũ wa magegania mũno. Kũrathaka na gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Gagĩkũrũĩrĩra na gagĩkwarĩrĩria. Kũrathaka na thakame ĩyo. Angĩkorwo nginya igũrũ rĩainainire nĩ tondũ wa Jesu Kristo rĩ, makiuga ũyũ nĩ agĩrĩire. Igũrũ rĩothe. Nake ithe akĩrũthĩrĩria moko ma mũriũ atembũrangĩtwo nĩ Caitani na mbaru egĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agĩkena, akiuga nĩ ngĩte njamba. Na ndona kĩndũ gĩtũmaga mũthuri etĩte ta amenyete mwana wake wa mwanake ti kĩhũngũiyo. Ndũrona kĩndũ gĩkena gĩtũmaga ona mũciari akene amenyete nĩ aciarĩte njamba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno wĩ bũrũri wa Amerika. Anjĩraga nĩ amicaga na nĩ njokagia thutha kũndũ kũraihu tũkĩaria mũno ũhoro wa Ngai. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, korwo Waithĩra na Nding'ũri meho rĩ, mangiugaga atĩa monete ũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra? Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai amũtoranĩrie. Na ũmenye wĩ mũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na gũkũ thĩ warehirwo, haleluya, nĩ ũtoragia Caitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme, na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ta rĩu niĩ ndĩ mũira Jesu nĩ mwathani, ndĩ mũira Ngai ũrĩa hoyaga nĩ aiguaga, niĩ ndĩ mũira Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũririe kĩũria nawe ndiũĩ kana nĩ ũnjokeirie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndona God shall riga atĩrĩrĩ, constant spiritual warfare, tondũ nĩ ta mbara ĩtathiraga, na sometimes spirit ya discouragement ĩgoka. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũrangĩrĩria nginya tũng'aurũ, koguo niĩ ndingĩtigĩra. Ũcio nĩ Waithĩra wa Njora. Tedakia supported living akoiga amen amen. Wanjirũ Wanjahĩ akoiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ self doubt na kuona kaĩ itakinyanĩire. Hallelujah. No nyende kũigua maũndũ maigana ũna, na haha nĩ tũrĩũragia ciũria na tũgacokia mathaa-inĩ maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrie. Roho wa kwĩira, roho wa kuona ta ũtakinyanĩire, kaingĩ na kaingĩ ũkaga na roho wa kwĩnyihia. Kwĩnyihia kweheragia pride. No ũngĩona ta ũkinyanĩire, maandĩko moigaga rĩrĩa mũkeira mwĩ andũ kũrĩ rĩ, mũgakora mũrĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũyũ nĩ roho wa Ngai, ũkona ta ũtarĩ worthy, ta ũtagĩrĩire gũkorwo na kĩndũ kĩna, ta ũtagĩrĩire gũkorwo na thimũ ĩno, ũkona ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi. Ĩkoragwo arĩ, ũkoragwo arĩ roho wa kwĩnyihia mũno, na hĩndĩ ĩyo wenyihia mũno wona ta ũtarĩ mwagĩrĩru, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ongagĩrĩra igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na spirit of discouragement yũkaga tondũ nĩ ũĩkaine no ũhote. O mũndũ o mũndũ kũrĩ ũrĩa akoragwo amũrĩtwo nĩ Ngai, na kũrĩ ũrĩa akoragwo athurĩtwo nĩ Ngai. Na ĩyo ya discouragement yũkaga na mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, akoragwo akuĩte mĩtĩ ĩyo yerĩ. We Gideoni, njamba ĩno ũkũnjĩta njamba nĩkĩ? Nyũmba ya baba ndĩkinyanĩire, gwitũ nĩ ithuĩ athĩni mũno, arabu ũcoke haha we ũke nawe kũndica kũnjĩta njamba. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wa kwĩira ũtũmaga Ngai ongerera maũndũ manene. Kiugo kĩrĩa gĩokire harĩa kĩa mbere njamba, Gĩtithengagio. Eyaga na atuĩka discouraged nĩ tondũ wa family yao. Rĩu nyũmba itũ rĩ, rĩu ningĩ ĩrenda kũingĩra siasa-inĩ, ndirĩ na mbeca cia kambĩni, ndirĩ na mbeca nginya cia kũruta posters, na we Ngai ũroiga nĩ ũthurire. Spirit of discouragement yũkaga kũrĩ we tondũ Ngai nĩ oĩ no ũhote na kũrĩ mũthurĩre ũrĩa ũthurĩtwo. Tarĩu niĩ, tarĩu to mũthĩ twatinda na ma-challenge maingĩ mũno na Reverend Rachel. Hapa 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 hapa. By the way, ciumia ta ithatũ ũguo kana igĩrĩ. No nĩkĩ? To Ngai nĩ arenda kuongerera maũndũ mangĩ, maũndũ mangĩ. Na nĩ maũndũ marĩa wonaga rĩrĩ diviners makĩgeria kuoha, na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ mohekaga. Nĩ wĩra wa tũhũ marutaga. Nĩ kũrĩ mohaga andũ ao. Hallelujah. Ta njĩra araika mohirwo nũ? Ta njĩra atũmwo mohirwo nũ? Maheo wĩra nĩ maheo. The time Roho Mũtheru okire, ai, hĩndĩ ĩyo nĩguo makona spirit of discouragement. Roho wa Ngai atokĩte. No Roho Mũtheru wa ũũgĩ wa ũmenyo wa ũtaũku, discerning spirit cioka igũrũ rĩao, matietigĩrire mũthamaki Nero hĩndĩ ĩngĩ, matietigĩrire Herode hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu tũherode tũtũ twĩ gũkũ ũguo tũtũ mwĩtaga tũ-diviner, tũtũ nĩ tũherode tũnini. Ona korwo rĩu wĩ kanitha ingĩakwĩra ũgeithio ũcio high five ume, ndũkamakio nĩ tũherode tũnini. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ tũpirato tũnini. Sawa sawa? Atĩ gatindaga hau rĩu kohete TV, agagĩkuoha we, na we nĩ ũkinyire TV-inĩ tene. Gatindaga hau gagĩita cumbĩ. Nĩ kaherode kanini, hakuna mahali kanaweza kukupeleka. Bwana asifiwe sana. Itoĩ kana nĩ level ya faith, nayo ĩrabatarania ĩkorwo igũrũ mũno, ũkamenya mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ angĩgwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ tũrathiĩ wega andũ a Ngai kana mũreciria atĩa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai amũrathime. Nĩ tũmaũndũ twĩho tũpirato tũnini, nĩ kaũthamaki keho kendaga gũkũguoyohia, ta karĩa kendaga kũguoyohia Jesũ ge thĩinĩ wa Herode na gakũkũnyũrũria, no gatiagiririe wĩra ũrutĩke. Rĩu tu nĩ tũtaimono ũtangĩtinda ona ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua atĩ ũtũhoere. Nĩ twa gũthiĩ ũkĩgũthaga iteke ũkĩhĩtũkaga. Amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tigai guoya. Here spirit of discouragement is what most are going through. Kwanza being new in salvation, nginya ũkona kaĩ ũtagĩrĩire, ũkonio kaba gũikara kũrĩa ũrarĩ, but with the help of God we push through. Amen. Ũcio nĩ Virginia Njoroge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ĩno ĩkoragwo na nginya nda a Gideon magĩtwo. Akĩrĩ gwĩtwo wetirwo honokio-inĩ. Ithe ti gwĩtwo wetirwo honokio-inĩ. Ũrenda roho mũũru age gũkũ discourage. Na nĩ amenya nĩ wakũrwo, nĩ watoria thĩ ĩno gũkũ arehirwo. Wagĩtigana na ndamathia, ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩroho gĩũkaga gĩa kũraga mũndũ ngoro. He hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Njetha-inĩ. Ngiuga ndirĩonaga andũ rũcinĩ itaingĩrĩte kanitha, na ndiendaga kuona mũndũ. Njikanaga hokire mũthuri ũmwe na mũtumia. Magĩtwĩra nĩ marenda gũtuona. Ngiuga tũtionaga andũ tũtambĩrĩirie kanitha na tũtarĩkĩtie kanitha. Akiuga rĩu arenda twĩke atĩa? Ithuĩ twĩ kũrĩa tũthomaga, tũkwendaga tũteithie ũndũ mũna, ithuĩ tũcoke tũthiĩ kũrĩa tũthomaga. Ciugo iria ahũthĩrire okorwo arĩ cia tũgũthoma gũkũ ũrĩa tũkũbangĩte kũruta gwitũ tũrute rĩ, tũtigũthoma. Spirit of discouragement. Nĩkĩ eraga andũ ekũmona after service nĩgetha andũ mathome mahothe gũkũ amone ũkarigwo ũkũgĩrĩte kĩ gwakwa, ndũthiĩ ũkone ũcio mũthuri wa kũu kwanyu mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndĩ ũkũgĩrĩte kĩ? Tondũ ihiga rĩu rĩendaga gũkũgũtha rĩrorete gwĩka ũndũ mwega kana rĩrorete kumĩra ũndũ-inĩ fulani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nguo ĩno ti nguo ya itherũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩno nguo ya ũhonokio ti nguo ya ithako, tũramĩhumbĩra kũrĩa caitani aharũrũkirio. Ĩno na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Ngai witũ arogocwo mũno. Ĩno ti nguo ya itherũ, ĩgũthagwo na mahiga ma mĩthemba yothe. Menya nguo ĩrĩa wĩhumbĩte ya ũhonokio ti nguo hũthũ, nĩ nguo nditũ, na yethagwo ĩhakwo ndoro rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũnene. Na Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai. Hallelujah. Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakena nĩ kũmuona andũ a Ngai, na nĩ ndona nĩ mũkoragwo na rĩrĩ na maũndũ atahonoki. Rĩu rũu nĩruo rũthanju rũrĩa ũnengeretwo rwa kũ overcome mathĩna macio. Ũguo tiga gwĩtigĩra. Otherwise korwo ndũhumbĩtwo nguo ĩyo, ndũngĩrĩ haha ha mũthamaki wa thamaki. He mũndũ ũmwe ĩ, na ndiũĩ kana nĩ atũraga online ĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndarutanire ũhoro wa kũhũthĩra ũru indo cia kĩgongona, na nĩ njiguire kĩhunjio kĩu nĩ ta gĩgũcokeretwo. Akĩnjĩra ũrĩa maiyaga ikombe cia kanitha cia gĩathĩ, na akĩnjĩra ũrĩa maiyaga mbakũri cia kũiga mĩgate. Akĩnjĩra we nĩ aiyĩte biũ, tondũ kanitha ũcio nĩ ehokeirwo indo icio, na andũ nĩ mokaga makaheana cia gold, makaheana cia kĩ, no ndangĩkĩra nacio airport. Rĩu aiyĩte agakĩiga gwake. Na nĩ ahũrĩire mbica, na mbica icio ndirĩ ndate, ndũgecirie nĩ ndate mbica ciaku, niĩ nditeaga mbica kana communication iyo yothe twana communicate naye, ndũgecirie atĩ nĩ yorire. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, Tondũ indo icio waiyĩte kanitha, arabu ndona kĩndũ kĩũru ta mũtumia gũgĩtuĩka nĩ araiya indo cia kanitha. Kaũndũ kau ndiũĩ kana nĩ thoni karĩ, ndingĩhota kũmenya, no gũtirĩ mũndũ mwega agĩkĩiya ĩ. No ũiguĩte mũtumia indo iria araiya rĩ cia kanitha rĩ ũkamaka. Na akĩhũra mbica, akĩndũmĩra akĩnjĩra Bishop, kĩhunjio kĩu nĩ kĩahutia mũno. Na tũgĩkĩaria mũno ũhoro wa Mene Mene Tekel. Tũgĩkĩaria mũno ũhoro wa andũ gũkĩhũthĩra indo cia kĩgongona ũru. No ũndũ ũmwe anjĩrire, anjĩrire ma ũkĩona mũndũ akĩiya kĩndũ gĩa kĩgongona nĩ wa kĩgongona. Nĩ acicokirie with a lot of pain na gũkũrwo kũnene, na ciarĩ indo nyingĩ ta icio cingĩokire Kenya nĩ angĩendirie mbeca nyingĩ mũno, na nĩ aiyĩte indo cia bata mũno cia gold. Nĩ aiyĩte nginya briefcase ya gũcikua. Tondũ nĩwe wakĩamũkagĩra. Kiugo kĩrĩa anjĩrire, ũngĩona mũndũ ũraiya indo cia kĩgongona nĩ wa kĩgongona. Tondũ niĩ nĩ nyendete Ngai, no ndingĩkwĩra ndaimono ĩno yanyumire nakũ ya kũiyaga ikombe cia ndibei. Na andũ nĩ makonfesire mũno hĩndĩ ĩyo, na Ngai amatũrie. Ũguo wona nawe ũkĩgũthwo na ihiga, ũkamenya nĩ tondũ wĩ ũhonokio, ũkamenya wĩ ũhonokio-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na nĩ wa kuma bũrũri ũyũ wĩ heho nyingĩ, ũrĩa ũrĩ iganda nyingĩ mũno cia njohi na kũu gũkuhĩ na kwa Godchild. We ndũgatinde ũgĩtenderia we nawe. Bwana asifiwe sana. Ti kũrĩa ũngiuma haha kĩrĩa ũngĩthiĩ kuona kĩnene nĩ heho na kĩganda kĩa Guinness. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩratũma ũguthwo tondũ wĩ wa ũhonokio, wĩ wa ũhonokio mũno na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Kiugo nĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 raini ya 16. Na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, Mũthamaki wa athamaki na Mwathani wa athani. Rĩrĩ rĩtwa rĩgũtũma ũikare ũkĩthukagio, rĩgũtũma ũikare ũgĩtũnganaga na spirit of discouragement, disappointment, ũkaiguaga ũndũ ũcio tiguo, ũkaigua nĩ ũreira. No ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ũreira na ũrenyarara rĩ, ũkoragwo ũkĩongererwo ũndũ ũngĩ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo. Ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkamũrwo, eterera maũndũ macio. Matiũkaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ti atĩ anja he kũndũ kũngĩ kuma, nĩ tondũ wĩ mwĩte. Ĩni, nĩ tondũ wĩ mwĩte, nĩ tondũ wĩ mũthure, nĩ tondũ nĩ kuonekete njamba thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, na we wĩ njamba. Nĩ kuonekete Gideoni, nĩ kuonekete Samson ũtekũret kanitha wa Ngai down, nĩ kuonekete andũ a mĩthemba mĩingĩ, na we harĩ o mũthemba-inĩ ũrĩa wĩtĩirwo. Amen. Ũguo tiga kũmaka. Nguo ĩrĩa wĩhumbĩte ya ũhonokio, Caitani nĩyo arageria kũhaka maroro. Nĩwe arageria kũhaka ndoro. Na nĩkĩo agũikagĩria gathwiti ka ũici wĩ kanitha-inĩ. Ũkaiya indo cia gĩathĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgaciya ĩ. Na ndũraiya rĩu mũndũ aiyaga athiĩ akaheana gĩathĩ kana nĩ atĩa gũthiaga? Bwana asifiwe sana. Nĩ caitani gũgũikĩria karoho ka ũici. Nĩ caitani gũikĩria karoho ga ũtunyani. Tũramenwo tondũ tũtirĩ a gũkũ thĩ. Tũngĩrĩa kuo no matwende mũno. Matũrĩage ndi gũkũ mũhuro wa riũa. Hey, Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩnĩ kĩrĩa. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Sara akoiga mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahĩĩ. Mahiga nĩ ihĩĩ. Atĩ ndũikagĩrio mahĩĩ. Ĩ kana nĩ ngũthoma atĩ rĩu ndiramenya Gĩkũyũ wega. Mahiga nĩ ihĩĩ. Mũini akĩina. Ndakwĩra. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩracario, tondũ caitani nĩ mũrakaru nĩkĩo. Tondũ onawe rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, e gũkũ tũrĩ na nĩ gũteania teanĩrio na kũrĩa igũrũ, ũcoke wanjĩrĩrie egwetha mbinu ciothe cia gũkũnyitũkia nĩgetha ũcoke mwena wake. Na nĩoĩ no maathani 10. Na rĩrĩa rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe nĩ rĩa wendo, rĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atũtigĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhonokio ũcio waku ũmenyerere. Kiugo kĩu gĩ thĩinĩ waku kĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Na wĩ kũrĩa mbũtũ cia mũcukani ciarekereirio. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Na Ngai witũ aromũtũgĩria. Na Ngai aromũnyita guoko. Mbara-inĩ ciothe Ngai aromũnyita guoko. Mahiga-inĩ mothe mangĩikio makũhotomia meciria ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, Ngai arotũgitĩra. He mĩario yaragio nĩ andũ ĩ. Na ndikĩũĩ rĩngĩ mũndũ akoragwo na revelation ĩrĩkũ ĩ. Na nĩ wega kũmenyagĩrĩra. Nyambe nginyie hau tũtikaragie mĩario ya andũ a ndũrĩrĩ. Tiga gũikaraga ta ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Reke mwarĩrie waku ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai. Muonere waku wa maũndũ ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai. Mwĩkĩre waku wa maũndũ ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 na ira nĩ tũrathomire raini ya mbere na ya kerĩ, na no tũrakĩarangirie maũndũ marĩa Ngai witũ aratũteithirie, no nĩ ngwendaga tũcoke thutha hani thĩinĩ wa raini ya gatatũ. Aca, raini ya ke twambĩrĩrie. Ke twambĩrĩrie. We ndũkaũrie harĩa tũkinyĩtie kũguũrĩrio 19. Na ndakorwo nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyitithanagia na kũguũrĩrio 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thutha wa maũndũ macio ndacokire kũigua ta mũgambo mũnene wa kĩrĩndĩ kĩingĩ igũrũ ũkiuga haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Ũhonokio wa nguo ĩno twĩhumbĩte na riri ũrĩa tũhumbagwo nĩ cia Ngai witũ. Ũguo Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoti no cia Ngai witũ. Yũyũ mwĩhĩtwa amu matua make no ma na no ma kĩhooto. Amu nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake, na nĩamũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake. Ũhoro wa ũmaraya, ũhoro wa mũndũ mũka ũyũ Babulon ũrĩa mũnene, Babulon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Bwana asifiwe sana. Atĩ ngĩona mũndũ mũka ũcio thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 17 verse 5, ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre. Arĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre nĩkĩ? Tondũ matua marĩa Ngai atuĩte ma kũrũĩrĩra kanitha nĩ mama na nĩ ma kĩhooto, na nĩkĩo igũrũ na andũ othe maroiga haleluya. Nĩkĩo andũ othe macanjamũka, tondũ ihinda rĩa kuga haleluya nĩ ikinyu. Kanitha wa Ngai ũkĩrũĩrĩrwo, kanitha wa Ngai ũkĩarĩrĩrio. Ũmaraya ũcio waku nĩ mũnine nĩ thakame ya gatũrũme. Mũndũ mũka ũyũ wendaga kũnũha rũciaro rwa mũndũ mũka, ndamathi ĩno yendaga kũnũha rũciaro rwa mũndũ mũka, hinya wayo nĩ mũthiru. Nĩ ihinda rĩa mũndũ oige haleluya nĩ gĩkeno, na nĩ ihinda inyinyi mũno. Nĩ tũkũmenya nĩ mahinda maigana atĩa. Ithuĩ tũtikĩmenyete gũtara nuthu ya ihinda na mahinda. Si sasa tumejua kuhesabu. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na atũme tũkene na tũcanjamũke, atĩ ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ, tondũ matua marĩa Ngai atuĩte gwĩka no egwĩka. Oma oma Ngai witũ ndericũkagwo, na Ngai witũ ndacenjagia. Bwana asifiwe sana. Rekei tũiganĩre nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũiganĩre nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Rekei tũhoe. We ũiguanagĩra tha, we ũmenyagĩrĩra kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ witũ, we nĩwe Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, we ũrĩ ũhoti mũnene, we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũtigithũkanie na mawaganu ma thĩ ĩno, tũtigithũkanie na ũru wa thĩ ĩno. Ngai ndũkareke tũkũhunjie na itherũ, ndũkareke ũgũta ũtũkore na ũtũkinyĩrĩre. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai kũra mwĩrĩ ũyũ wakwa ũũhonokie, nyumbũre gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ndatua matua ma kũhonoka na kwanĩrĩra na ndoiga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ndoima waganu-inĩ ũrĩa ndĩrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinya aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Marĩithie Mwathani witũ, ũmatungate na ũmamenyerere. Marĩithie rĩwe mũrĩithi wĩ ũrĩithagia, nĩgetha mũgatũrania na andũ aku mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe, tũtongoria rĩwe Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Matungatĩre Ngai. Arĩa marũgamĩte na mahoya, arĩa ũthurĩte na ũgatua itugĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ aku wĩgocithie nao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kũguũrĩrio 19, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩake, nĩgetha tũkĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũkuonana mathaa ma rũcinĩ thaa 11, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, na tũroigire thaa 2 cia hwaĩ-inĩ exactly kũrĩkoragwo gũgĩcokerwo repeat nginya thaa 4. No thaa 4 ngaingĩra live, Ngai witũ ahotithia na njĩtĩkĩria, na rũcinĩ tũkaingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndĩrakwĩra bairo nĩ nyingĩ, no nginya tũthiĩ tũkĩgucagia ĩmwe ĩmwe, tũtikorio nĩ tondũ wa roho wa ũgũta ũrĩa Caitani erehage gũtwerekeria, nĩgetha tũtikae kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na ngamũririkania mahoya ma mweri 6 marĩa tũkoragwo namo ma mũico wa mweri, na mahoya macio tũgakorwo namo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bye bye, God bless you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.